Ũũ nĩ ũrĩa kũreyumĩririe mathiko-inĩ mwena wa Kanyuambora hĩndĩ ĩrĩa minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Justin Muturi arageririe gũthoma ndũmĩrĩri ya President William Ruto arĩ kĩonereria kĩa mũingĩ mũnogu. I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Yeah. I have given my message of condolence to Honorable Lende Kivuti. I have given my message of condolence to Honorable Lende Kivuti. Yangu. Ni kweli? Nimetoa yangu, si ni kweli? Na mweri-inĩ wa 11 President William Ruto ekorire hatĩka-inĩ o ta ĩno hĩndĩ ĩrĩa ageragia gũtarĩria aikari a Embu ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩka. Katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Na nĩ ũndũ ũhete atongoria na hau kabere na arĩa megatũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mweke wa kwarĩra ndama ciao na njĩra ya kũgeria gũtwara mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa warĩ gavana Mwangi wa Iria atarĩirie. Tũraigua atĩ marera Ruto atĩ ndakanakinye Central Kenya mena Kidiki atĩ gũkũ nĩo moigaga. Ndĩroiga atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie nĩ niĩ ngamũrehe gũkũ Murang'a. Kũringana na aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ciĩranĩro nyingĩ iria makoretwo makĩheo nĩ thirikari nĩ imwe iratũma maikare matagwĩtĩkia atongoria ao, makiuga atĩ wĩra ũrĩa mamathurĩire tiguo makoretwo makĩruta. Ũguo ũrona bũrũri ũrathiĩ kũroneka raia nĩ ndakaru nĩ thirikari, especially raia ĩno ya gũkũ Mount Kenya, tondũ rĩrĩa yaikagia kura uririkane yakararirie president ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ mwerekero ũrĩa matwaraga. Siasa no maheni marĩ namo, gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩno ĩngĩcenjia, na ithuĩ nĩ twarĩkanĩire nayo na mathabu mao nĩ twatigire gwĩka. Ithuĩ rĩu tũreciria ũhoro wa 2027 ũrĩa tũkamainũkia mũciĩ mothe. Amwe aikari makĩũria atongoria metĩkĩre gũcoka matũũra-inĩ na nĩguo mahote kwĩiguithania na mũingĩ na nĩguo mawĩra marĩa makoretwo makwamĩte makwamũke. Nĩ mona akorwo kĩrĩma tũrĩa twahutirio twĩtĩkĩre kũrĩ ona atongoria na thirikari ĩrĩa ĩkuo gĩtĩ-inĩ, twĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ tũtikehĩngĩce, tũriganĩrwo atĩ twĩna share itũ kĩbũrũri o ĩrĩa ĩraheo andũ arĩa angĩ. Atongoria arĩa twĩna moĩ mangĩcoka kwĩ Wanjikũ kana kwĩ Gen Z acio maikare na mothe, magĩe forums, mahote kwarĩrĩria maũndũ marĩa meho, mahote kũria Gen Z tondũ nĩ mũranegena thĩna wanyu nĩ ndũĩ. Maga gwĩka ũguo between now and 2027 nĩtũgũkorwo twĩna thĩna mũno. No namba nene ya aikari marauga atĩ kumana na ciĩko cia mbunge kũhetũkia watho wa kĩgĩna wa 2024 nĩ ũndũ ũmwe watũmire makorwo na marakara kuona atĩ gũkũ nĩ kwa aingĩ ao mangereirwo magoti. Matarĩirie atĩ harĩa hathũkire makĩria nĩ rĩrĩa atongoria amwe a mbunge na maseneta makorirwo makĩhetũkia kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũroneka kuma ngoro-inĩ cia mũingĩ. Ira Muturi kũgirio gũthoma speech ya president nĩ kuonania ũrĩa andũ marakarĩtio nĩ Ruto, tondũ Ruto akĩingĩra maũndũ marĩa atwĩrĩire ti mwareka. Gũtirĩ handũ atwĩrĩte nĩ egũcenjia NHIF ĩtuĩke chief. Gũtirĩ handũ atwĩrĩte nĩ egũruta Rigathĩ wa Gachagua. Gũtirĩ handũ atwĩrĩte nĩ egũtuongerera magoti. By the way, ona atwĩraga magoti nĩguo ekũnyihia, tondũ augaga ithuĩ twĩhahinyĩrĩrie nĩ Uhuru egũka gũtũhũthĩria mũrigo. Rĩu Ruto kinya gĩa kũrĩa andũ matirona tũnyarirĩkĩte na tũkanyamarĩka gũkũ ground. Maya mothe kenda wa 10 nĩ gweterera ũrĩa mũingĩ na mbunge makorwo makĩiguithania mwaka-inĩ wa 2025 na nĩguo mũrĩhi wa igoti akorwo agĩteithĩka. Andũ matigatige kũrakarũka. Ndũngĩnyita mwanake wakwa mũnini ũhingĩre ũrage ngacoka gũkwenda. Ona ũngĩkorwo maketwo wandĩkwo mbica hana atĩa ũgathĩrĩrio nũ, ona ũthogagĩrĩrio nĩ mũthũngũ nĩ mũnini ndũngĩkũigua. Ũrĩa tũrabatara ithuĩ tũrabatara wĩra, nĩ tũrutĩrwo wĩra. Ici ingĩ ciothe nĩ kanua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.